Rĩrĩ teknolojĩ thiĩte na mbere na gũkũra na kũhingũra mĩeke ĩtiganĩte, ciana ikoretwo hatĩka-inĩ ya gũthoma na kuona ndũmĩrĩri itagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtumũra wagagu gatagatĩ ga aciari. Nĩguo kũmethemania na mogwati ma teknolojĩ ĩno, kambuni ya TikTok rĩu nĩ ĩnyitanĩire na anyiti itemi bũrũri-inĩ thabarĩ-inĩ ya gũthomithia ciana ũrĩa ingĩtũmĩra intaneti kwandandũra ũgĩ wao hatarĩ na mogwati. Hamwe na ataaramu arĩa manyitanĩire na kambuni ĩno nĩ Eva Minet na rũhonge rwa Scout bũrũri-inĩ, arĩa mathukĩirwo ũigĩrĩrĩki wa gũtheremia njĩra njagĩrĩru cia gũtũmĩra rũrenda rwa TikTok hatarĩ mogwati, muoroto warĩ gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wehitha kĩruru-inĩ gĩa teknolojĩ ĩtarathũkia ciana. The trainees are all the children in Kenya. We are targeting every child in Kenya in every corner we can access them. We are using the model of trainer the trainer. We have partnered with Kenya Scouts Association because they are embedded in every county and in every school. The Kenya Scouts is an association that is embedded in schools. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa TikTok gĩtaro-inĩ kĩa Africa Fortune Sibanga, ũnyitanĩri ũyũ gũkorwo ho gĩteithia kambuni ĩno kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa makoretwo makĩyumĩria. Mũtũmĩrĩre-inĩ wa rũrenda rũrũ akiuga TikTok nĩ thiĩte na mbere na gũtura mĩeke kĩhĩri ya mawĩra kũrĩ Akenya. This is something that we definitely identify with. TikTok is a business first and foremost. TikTok is a place where you can grow your business, where, use your creative talents to put yourself out there. So we've got many ways that we've put in for the users, for the user community, not just in Kenya, but around the world, in which they can actually use their creativity to earn money. So it comes back to the issue of monetization. Mwena-inĩ wa wataaramu arĩa manyitanĩire na TikTok makiuga nĩ ikinya rĩa mwanya harĩ gũtigĩrĩra ciana nĩ cieheranio na mogwati ma internet na gũtigĩrĩra maramĩtũmĩra tu o kwĩyaka mũtũrĩre-inĩ. What we have done to have a sustainable model of reaching out to the children of Kenya is we are going to every region. I hope you remember before the counties we had, before the Boundaries Commission, we had provinces. So we are using that to look at how we can go through every region in Kenya. So that is how we are targeting the counties. So we have gone to 26 counties in at least 3 regions. And we have managed to look at, we are working with the young scouts who are called rovers. Those are the young adults. And when we train them, then they go to schools and train the young children. So that is the criteria that we are using. But the target of the trainees is every child in Kenya. Maritio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũhũthĩri mwagĩrĩru wa TikTok University-inĩ ya Zetech, Vice Chancellor University-inĩ ĩno Professor Njenga Mũnene akiuga nenda ikoretwo igĩthondeka mĩeke mĩega ya mawĩra, ĩndĩ harĩ bata mĩtaratara ĩtiganĩte kũgathĩkwo nĩguo kũgitĩra ciana. TikTok nĩyonete arĩ wega gũ-control content kana maũndũ marĩa marathiĩ nja, especially kũrĩ ciana, tondũ maũndũ mau nĩmonekete rĩmwe magĩthũkia ciana. Ũkona ciana nĩ irathiĩ ikona content cia andũ agima citagĩrĩire. Kuma University-inĩ ya Zetech mwena wa Mang'u, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.